Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Na ngwĩraga haha no ho tũgũragie ciũria we ũrenda tũkũrie. Tarĩu ndona kĩũria mũranjũria, ciũria igĩrĩ ndona mũkĩnjũria nacio nĩ ngũthoma nĩ ngũria mũgeni ũrĩa twĩ nake. Wa mbere mũndũ gwĩtwo Kamau wa Mũrango ndona andũ magĩkĩra atĩrĩrĩ atĩ confirm kana nĩ ũrenda gĩtĩ kĩa governor wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga. Ũrenda ingĩenda gũ-confirm ũmũthĩ nĩ atĩ niĩ kũrĩ ũndũ ũraga njĩkaga kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie ciaca ciakwa. Niĩ nĩ andũ ma Kĩrĩnyaga manjĩraga kũrĩa marenda thiĩ. Okay. Na nĩ mathikĩrĩirie maingĩ marauga ngorwo ngĩtie gĩtĩ kĩa governor na ndĩngĩregana namo na nĩ tũgũkorwo twĩna mũthenya nginya wa lounge bid ona ndĩrenda lounge. In fact aba nĩ bado ugĩra mbere na kanua atĩ gĩtĩ kĩa governor nĩ ngũkorwo ngĩtia gũka mwaka mũkwa 2027 na kĩama kĩa DCP tondũ niĩ ndĩngĩkĩthiĩ mathiko ndĩkĩthiaga wiki na ngari ya mathiko nĩkĩo nduga na kĩama kĩa DCP na kĩama twakĩte na nĩ ngoretwo kuo nĩ wonete ngoretwo ndĩ mũthiriti wa Rigathĩ wa Gachagua kuma rĩrĩa impeachirwo. Haya nĩ wekaga nĩ kũgweta kĩama kĩu kĩa DCP rĩu he kĩũria kĩngĩ ndona gĩkĩũria ta njĩra atĩrĩrĩ kũratuĩka atĩ kũu kĩama-inĩ kĩanyu kĩa DCP rĩ mwĩna andũ maretwo moles na gĩkũyũ ithuĩ kĩũria kĩa mbutu tugaga nĩ huko na huko nĩ kĩndũ gĩa kũrĩra thĩ wĩna ũguo kũratuĩka na nginya nĩ deputy president wa tene ũrĩa Kamau athiĩte kwa Karen gwake Karen araiga atĩ kũu kĩama-inĩ na nĩ ngwenda uge in respect ya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũmire Malala eherio gĩtĩ gĩa SG. Malala ndarĩ akorwo gĩtĩ-inĩ kĩa SG nĩ kuo behave ta SG arĩ deputy Paterinda na andũ nĩ ma confuse ona nĩkĩo ũronire senator mĩthwe ĩkĩrwo nĩgetha ũkorwo kuona mwaria rasmi ũrĩa ararĩ bombere etagwo Hezron Ombaka ũrĩa aratuirwo nao nĩwe executive director wa kĩama. Ũndũ wa mbere nyambe njuge aba gĩthĩnji nĩ atĩ kũndũ kuothe kũna nyama gũtiaga maburu na nĩ ũboro wa ma ona kĩama kĩa DCP thĩinĩ kũna moles kũna andũ me kũu andũ nginya maendete mũndũ nĩ ũronire mũnene uga nginya mũndũ wageretie nginya kũreta andũ Karau endaga gũtũretera mũndũ ũrĩa mũrĩgiri wa kĩaria ũrĩa araria kũu no Rigiji akĩmũmũrĩka tene akĩmenya no nĩ mbuko yake rĩrathi na ndũrakĩonire ndũĩ wega nĩ atĩ maũndũ ona ndũmĩrĩri no marĩ umbũra kĩndũ ndĩronire ũrĩa kũragĩcokire kũthiĩ nĩguo njigua atĩrĩ na to acio nĩ igirwo Cherargei mũthenya ũngĩ akiuga mekũbanda mbuko thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo DCP yake no kĩmĩta mbuko githĩ tũmĩta huko megũciĩbanda kũu na mũthenya ũngĩ ngĩaria na senator wa Simiyu wetagwo Manda Kwanjĩrĩria atĩrĩrĩ tondũ inyuĩ mũrenda one term rĩ na andũ marakriticize thirikari rĩ andũ meitũ marĩraga gũkĩra arĩa makuĩrĩirwo nĩ ndakwĩra no igũa ngiugaga marĩũkaga kũu makaruma nginya president makearithia makeyandĩkithia marĩkoragwo makĩnegena nginya kũmũkĩra inyuĩ na mũico-inĩ andũ acio nĩketha rĩrĩa marĩthurwo rĩ magacoka moke tũtingĩenda andũ inyuĩ mũtana impeach Rigathĩ wa Gachagua nĩ tũrenda tũkorwo nĩ inyuĩ mũtingĩgarũrũka tũrenda friendly tũrĩkĩraga mũndũ wa UDA na tũkamabandĩra mbuko kwanyu na nĩkĩo ũrona gĩthĩnji nĩ ũkuona andũ all of a sudden ũkuona kũrĩ andũ mena tũmaũndũ tũingĩ ũkona andũ they are very busy no nake nĩ acokire gũkĩthomera mũno nĩguo ndacokire kũigua tondũ ũcio Cherargei tondũ nĩ arendia thiri ciao cia thĩinĩ na ũcio ngigua akĩnjĩra atĩ huyu mtu wetu ni kuongea tu anaongea sana na ũguo nĩguo kũrĩ no nginya to make sure nĩ twa thirikari na andũ mana support thirikari na bau bange kama uwe ngwĩciria nĩ ũronire ngwĩciria mũno onete nginya irumi nyingĩ mũno iraruma kwanja kũrĩa Kĩrĩnyaga kwĩna irumi kũna social media nĩ ũronire kũna mutumia urarugama giti akathi agakochi mutumia arume Mũrango arume family yake na ciana no andũ ma Kĩrĩnyaga rĩ makoragwo gĩ mũno mũndũ agwĩtwo Kĩthĩnji mũndũ wa Kĩrĩnyaga athuraga mũndũ mũrume nĩketha athe arume arĩa angĩ kana atumia arĩa angĩ matithuraga mutumia nĩketha ũkĩikarĩre arĩa angĩ kana athe arĩa angĩ mathuraga mũtongoria wa kũmonia gacĩra no ndũ wa kerĩ mathuraga mũndũ ũmwe mugaga matenda kwenderio ngitĩ kĩumba wakorwo nĩ Mũrango ũretie gĩtĩ Mũrango oke etie gĩtĩ athurwo amathe rĩu mũndũ gũtinda acio na makuru makiugaga ngajagĩrwo nĩ kũreta na mũtumia arĩa marera atumia muge atĩ jagĩrwo kũreta mũtumia rĩ onake kũrĩa arĩ rĩ athire agĩtarwo nake akĩrwo ndagoke na mũthuri we nĩ ekũthũkia kura rĩu we ũmenya atĩrĩrĩ kĩugaga ngũkwĩte ngĩkathomithie mbata ũrĩa kwĩthambĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ we mwenyewe una problem ndani urenda guka kunyingiria problem nuonire thina uria wari Meru kungenda kuga atiriri ni irumite tumakagia muthu eri guga atiriri ukumbwa ni nja utongoria ri ni ta mutungi wa takataka uregagio takataka cio ciothe tariu ndembize Githinji na regulations ya Kabwa tondu ni irire ko ni undu wa Kabwa ndande na mbiro yakwa na ngotiga regulation cia thie wega ni ndetagiraga ngatetera mucere
ni wiguigua ngitetera mucere ngathi nginya igoti-inĩ na mbeca ciakwa no kuri andu mendaga makoragwo kuothe tawa cia mwiskiri tawa cia nduthi ni ndi guku magiciria kiu nikio gikwendekia muno no wira mundu arutite ri taru ni ndabetukire biro wira wa mbere wa mbunge kithinji ni kubetukia watho senator kana mbunge kana senator kana mbunge ona mundu athurirwo ona MCA uthurwo na ndwabetukirie mbunge ndwabetukirie watho mbunge wambire gufiru mandate ya mbere ikigwa njugite undu ngire mone kurithia nguku gwabota kurithia ng'ombe kuri andu amwe riria mathamitie mbunge ni makiria mieu kana makinywa mai ona kwari ndaria no ni mo mendaga kwira andu aria angi uria matagiriro mundu tani ndi mbunge senator wa mbere mbunge wa mbere Kenya kubetukia watho ukathi ugacayo ni president ni kindu gia gukorwo mundu agitire na kuona tondu ucio ni wira waku makiambia nginya muico ni ngoretwo ndi ku ni undu wa mogaruruku ni undu wa arimi tondu ni ngoragwo murimi na reke ngwire Kamau andu makithurana no nyende kuura andu aria mothe mathuranaga kirima kiothe ona to Kirinyaga Kamau ungikenda maundu maku mathondekwo ikorwo murwaru na ni urenda uthondekwo uthia ku ndagitari ungienda mwana waku athomithio uthiaga ku mwarimu nona ungienda kuboya kabio kana icembere uthiaga ku murimi ndungicoka uthie ku ndagitari ati umwire thibitari mwira ko icembe gute icembe riuma thibitari ungikenda kuthura mutongoria mwega murimi thura mundu urimaga mundu wi mathina maku thina uria tunaguo ri ni kuthingaga marima mambe ana migate tugietagirira mbei ikwire ithima ku mundu ungi uguka gwitie gitito ni anda kuboria mabea anabea mangi jigo mikaga turamba badi tuonaga twa mbeca muthenya wa kinya ri makeribirie natuo gugu genda kuga atiriri Kamau ibinda ria kinya ria siasa ri ndutire Kamau nginya ngakena githinji sore no wega githinji ni undu riu no utite ona Kamau ni ngucenjia riu hatire thina kubata andu makithurana ri urore mundu kana wa guteithia kana ndangiguteithia tinde twangoka na mutumia angoka na ciana angandui tondu wigiririki wa mutongoria woneka kuma bare ambiriirie uruteri-ini wake wa wira tondu Kamau tokire ndire urabana tati ucenjie githinji tokire urabana tokire urakibana no ni uri urateithia andu mabote kwiyethera umabendo wa treke diuria atiriri ni ndu wa maundu magitiganite munene waku ri na ici ni njuko ici citagwo njuko tondu kiuria kia hutia tondu wahutia Malala ri na Gachagua me hamwe muno ni reke ngwire boro wama ni Malala tutiguanaga nake ngwario boro wama na ndaiguana na Gaceri na kindu 80% andu aria me DCP matiguanaga nake tondu ni mundu umwe na ungwaria ndi tondu guti undu ni mundu umwe ni mundu ungendia nginya nyina mbia tondu ngijira ukiame-ini wira waku ni kuthii urathii ukirogotaga mbia ugithukagiria kia maritwa ucio ni guo boro wama twario boro wama na bau ni bo tukinyite na ni njirite munene ngamwira munene mundu ni ari tuthukiria undu wa keri tari Mount Kenya ri ni arigiji kuri orona Western kuria agirio ni gututeithia ri atigira andu meta warage kuu ona ndathiaga kwaria kuu kana gututeithia undu no mwa kundu kuu guku no gukaga maundu maingi uria githinju jitikiri ndigakorwo ngimari aba no boro wa mari ndiwe kuria makinyanitie na munene no reke ngwire boro wa ma ni nake nitamkire na maguta tondu wira wake ni kungania mbia reke ngwira tuina mberia ri koguo allegations koguo allegations cia ati contestants ni maretio bia kiama-ini ni ciama ngwire atiriri ni reke ninjaga ni kwaria no ninjaga ni spokesperson wa kiama ri no ndiraria bakwa ndina wira andu makoretwo magicomplain uria ekite ri aretha andu aya nuona andu aya urona me thirikari-ini ametagwo tukunia arathi akoya mbia kumo akimeraga ni ari mabetigiti arabotiro ri oronire metho athuro gutuika SG to riu ni aronekire spokesman to SG na aturite twite SG akakorwo wira wake uria atwire ri na to mbia araria nginyi indo ingi itiganite atagiru ni gukorwo akibutia nona koguo mundu egukinya bau ukona kithinji kuna kathina no ndu wake ri ndungijira tweka lisa ugakoraga nginya kuna tenda thirikari ni wobetwo raruta no DCP we matina thina nawe tugakora governor fulani hara matura matuburaga makundu eri ituri-ini ni magutumagira mbeca magutumagira mbia ni undu wa ndui uguo ni kuga ni kutwendia ora twendia na no ibinda ni uri kinya ni uriona ndi murathi no ni uri kinya bandu ni uriona ucio ni mundu umwe
mũrubio ucio nĩ mũndũ ũmwe ũgũthũkĩria kĩama nĩ mũndũ agĩte nginya nda ona angĩkanio maũndũ ndageke. Koguo ũndũ ũrĩa andũ marenda kũmenya rĩ itua rĩrĩ rĩa elevate methũrĩ rĩrĩa rĩa gũpunish Malala. Aca Marara rĩ nĩ kuetuaga nĩwonaga nĩ tarĩrĩ nĩ ta nyau gwĩtua nĩ Simba nona ĩngĩcoka ĩthiĩ ĩgĩkĩrĩrwo iria mbakũri-inĩ rĩ ti kuuga atĩ nĩ kuonerwo eronerwo. Marara nĩ deputy party leader ũrĩa arĩ SG etagwo Hezron Ombaga nĩkuo ataragia mũno nĩ mũndũ akoragwo mũboreri na kĩama nĩ kĩrenda vibrancy. Rĩu nĩkĩo ũronire atĩrĩrĩ gwĩkĩrwo John Metho Nyandarua tondũ John Metho rĩ na nĩ tũmwĩtĩkĩrĩte rĩ aragia on behalf of the party gũtigũkorwo kuona lakuna nĩwona nawe ndũramenyaga SG no by the way ni arekĩte ũguo akoya nafasi ĩyo akamĩbũthĩra ũrĩa arendaga na koguo nĩkĩo ndĩrakinya ni nduga na twambanĩrĩirie Obingo ĩrĩa kwarĩ na impeachment nĩ warĩ chairman rĩrĩa kwarĩ na problem na MCA athire agĩtwarĩrwo mbia bara na nguni yake ya gũcota out maũndũ ma MCA. Koguo mundu mwendi njerũ nĩ mundu corrupt gũtĩ kũndũ tũngĩtwarana nake gĩthĩnji na no agatwaragia ũboro wa matondu ithuĩ tũtigĩtigagĩra no igĩtũ kĩngĩ kiuga tondũ njuga tondũ ngino nginya ĩrĩ kuo bandu bakwĩra kĩoro kabe kwĩre nyama-inĩ. Koguo nĩ ndaria ũguo ũrĩa njũĩ tani munene wakwa nĩ oĩ uguo ndakwĩra na nĩ arenda wega mũno kĩama gĩkĩ gĩgatũkinya kũrĩa gĩgatũkinya na maũndũ mangĩ ndĩtangeria kĩama gĩkĩ kĩa DCP gĩikara ũguo mũno tigĩkorwo mũno koguo ici nĩ teething problems. They are teething problem tondũ rĩrĩa andũ moka rĩ thĩna nĩ ta rĩrĩ tarĩu ũngĩbikia mũtumia ngatĩtwo nĩ arũme kĩndũ ana kana atano rĩ oka kwĩra wĩciragia no mwega. Marara akoretwo ciama kĩndũ 15 ona arĩ SG UDA rĩu nĩ SG gũkũ kũbindi arĩ kĩrĩa gĩetagwo ANC. Koguo na agĩũka rĩ ndũngĩmenya maũndũ maingĩ make ũmũmenyagĩra thĩinĩ ndũmenyaga mũndũ mũikaikarangania no nakageria nginya kwarĩrio kona mĩtugo ĩngĩcenjekia ni imwe nĩ mũnjĩru atĩ gũtĩ mũcara arĩ bako kĩama-inĩ no nginya onganie tũthendi kũrĩ andũ aya ndĩmũconfrontete twarĩkinyĩte bandũ nginya tũkarwagia tũkanyitana macati obici-inĩ ndĩmwĩrĩte ni tondũ ni ndĩkoragwo kĩbĩ gĩa kũrĩithia kuna matharau tũtarenda kũrĩ bwekinyaga matharau makorwo nĩ maingĩ mũno Kirinyaga andũ makĩrinyaga tĩ aritu makoma bana mwera no ũrũre ũkĩrĩa gĩcagi no mũico-inĩ wakinya kũrekia rĩ nĩ ũĩ kũrĩa ũrĩrekerio mũciĩ na koguo ngĩmwĩra maũndũ arĩa ũkoretwo ũgĩka rĩ ndũkende gũikara ta ũrenda gũtũbũrithania na tũikarĩte kũndũ gũtũ na thayũ. Koguo no ngwĩre atĩrĩrĩ na ndaria bana ta Mũrango senator bau bena kabĩna. Thank you. Parting shot tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Parting shot. Njarĩrie andũ nyambe njokeria andũ makĩrinyaga ngatho tondũ nĩ mathurire na ndĩmere mbere kũrwo na mwĩrĩgĩrĩro ngĩka ciaca ndameraga mwĩrĩgĩrĩro wa ngite ũthiraga riko rĩa bingo na ringo tĩrĩ binge na korwo no rĩbingo no Mũrango na Mũrango tĩgwĩtigĩra kũbinga riko mata benefitĩte na njuge mbere kuna mwĩboko matigakue ngoro wakorwo nĩ ciaca no tũrĩka ni ndagĩka ĩno ndĩ senator mũthure nĩ njũĩ kũ nĩ irumi irakorwo irarumano mĩario mingĩ irakorwo ĩkĩario na ndĩmere no nginya memenyerere tondu ũguo marigũ makĩrwo kuna tũkunia tũkuo nĩ ũboro wa ma. Mũthũngũ ugaga if it walks like a duck quacks like a duck is a duck. Ũngĩiguaga mbata yenge otambata ũmenye nyamũ ĩyo nĩ mbata na koguo kũ maũndũ ndũngĩnjĩra tarĩu gĩthĩnji kuna mũndũ rĩgiruga atĩ njĩtĩkĩria ndĩkie atĩ ũngĩmwona ena ndũma two term na bingo ĩno mũndũ yacemanĩtie na kũrũria Faruk na mundu gwitwo Sudi ati ungimwona kuu ri kuu ati niketha ma convert kithenji ukore mundu kwa ngoma akwire kuthite kubunjiria ngoma bonoke no kuboteka kweli Mau ni bandu bonda twike mathabu mau ni maku na tuthingike kwararia tondu o mundu othe kena woni wake na ndero ngogeithia na ndoro megũkwĩroragira na makĩnjĩra nĩ wagĩcira wega. Thengi mũno nĩ ndwagwĩtĩkĩra gũka na nĩ twakena tondu he maũndũ wa theria tũtaroĩ nĩ twamenya nĩ ndaria ndĩ wa mbere rĩu wona ndetwo kũrĩa rĩ na nĩ gũkĩthiĩ gũcokia kĩũria ũkĩmenye nĩ ũndũ wa nĩndĩkĩaririe ũguo ndakĩaria na ndĩna kuna kũrĩa kũ democracy mũndũ erathi no ikagua ona mũnene witugaga he is a truthful man exactly. Koguo nĩ ithuĩ na nĩndĩakĩaria ona nĩ hata mimi nimeongea initoke sawa. Asante. Tuma na senator wako ndũgĩtagwo Kirinyaga etagwo James Kamau wa Mũrango
na gwĩka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mwerekera gũkũ bũrũri na nĩ wega mũno ũgathikagĩrĩria atongoria na ũgathikĩrĩria na ũkerorera ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ ndĩrenda kũrĩa mahinda maingĩ mũno ndĩrenda gũkwendera mũthenya mwega nĩgetha gũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Kamau wa Kang'ethe arokahana ũmemerekia mũrĩhĩre mena mũndũ gwĩtwo Gakuo nĩ wa Charles Gakuo nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Air Travel and Related Studies. Rũgama ũguo mũrango nĩgetha ndĩkie coke tũkiumanie na nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Githae anjĩra ngeithĩria mũndũ gwĩtwo mũrango mũnene mũrata. Asante, goodbye.